Aciari aya hamwe na ciana macemanitie guku gucenjania meciria o undu umwe na kwiiturura mathina maria mageragira riria mararera ciana igumirwo ni thina wa cerebral palsy. Zipora Theuri ni muciari ukoretwo na mwana uri na thina uyu na tariirie thabari ya ureri ndikoretwo iri huthu amu ciana ici no nginyagia irorwo mahinda mari mothe kuona matiri undu ona umwe mangihota kwikira. Undu gutuma na andu marirage ono ukaga toro no wega ni ati Ngai ekuo. It means fostering a culture where people with disabilities are seen for their talents and potential rather than their limitations. It means recognizing that disability rights are human rights. Kuringana nake namba nene ya Kenya matikoragwo na umenyo wa kiria gicungagiriria thina uyu gitumi giki akiuga ni umwe wa maundu maria macungagiriria ciana icio ithutukanio. Nwagithomithia mwana ni athie cukuru na thoma wega kuona wira no thina tondu gutiri mundu wendaga mwana tocio uri na thina akoiga mundu toyo no ngimwandika. Josephine Mwende uria nake ogumirwo ni thina uyu akaire ya Kenya hamwe na thirikari kumakuruhanagia miaka-ini ya mawira hamwe na thengia wa gukorwo mari na thina uyu mari na uhoti wa kuruta mawira matiganite. Most think that having a cerebral palsy is a curse, is a disease, is something that is you should not associate with any other people. Cerebral palsy is a condition mostly associated with late delivery in maternity wards. Hamwe noguo makaire thirikari kuguithia thogora wa urigiti kuona namba nene ya aciari maremagirirwo ni kurumaniriria session cia urigiti kurumirira thogora wa iguru. Therapy onengindekagithia mwana wakwa yari 2500 igikinya handu ona nie ngeremwo. Why should we have a program whereby we can get these papers for free? Because we think it's way too expensive and most of the caregivers are jobless. Aciari aya maritie hindi ya kuririkana andu aria magumirwo ni thina uyu kuria ningi mathomithitie muingi bata wa kwitikira gutekumakania wathi uria mundu ari naguo. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.